Kigina gĩa ciringi birioni 5.1 kiria kaunti ciothe 47 ciamũkĩrire kĩagĩrĩirwo gũtigĩrĩra gũtirĩ kaunti yatigwo ĩtarĩ na ũhoti wa kũrũmbũiya arwaru a COVID-19 kana gũteithĩrĩria andũ arĩa mangĩkorwo matarĩ na ũhoti nĩ ũndũ wa marũrũ ma mũrimũ ũyũ, ũndũ ũmwe na kũgathĩka mĩtaratara ya kũhukia gũtamba kwa mũrimũ ũyũ matũũra-inĩ. No kũringana na kamĩtĩ ya mwanya ya Senate ya gũtabarĩra maũndũ megiĩ mũrimũ wa COVID-19, wĩra ũrĩa mbeca ici ciagĩrĩirwo nĩ kũruta kũrĩ na ũhotekeku mũnene tiguo iraruta kahinda-inĩ gaka. Kamĩtĩ ĩno rĩu ĩrenda mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ athuthurie ũhũthĩri wa mbeca ici kuma tarĩki 13 mweri wa gatatũ nginyagia tarĩki 31 mweri wa mũgwanja nĩguo kũmenya kana thirikari cia kaunti nĩ ciahĩtũkĩtie wĩra mũbango wa kũgũra indo na gĩthomo kĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19. Oho kamĩtĩ ĩno ĩkĩenda mũthũrimi wa mathabu athuthurie nĩ mbeca cigana ciaheanirwo kũrĩ o kaunti cia kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19, akaunti cia bengi iria mbeca ici ciatũmirwo na kana mbeca ici nĩ ciahũthĩrirwo kũringana na mĩbango ĩrĩa kaunti ciatarĩirie. Ihinda-inĩ o rĩu mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ akĩendwo kũhithũria kana kaunti nĩ ciraneanaga riboti ciĩgiĩ mahũthĩro ma mbeca iria ciamũkĩrire kũrĩ thirikari nene na kana riboti ici nĩ ciama. Ũthuthuria ũyũ ũtanyĩtwo kũhithũria kana kwĩna mwanya mbeca ici ingĩkorwo ciroreire ihinda-inĩ rĩu na kũgĩe na riboti nginyanĩru ĩgiĩ ũrĩa kaunti irahũrana na mũrimũ wa COVID-19 nĩguo gũteithĩrĩria mĩbango-inĩ ĩngĩ ya thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.